Oye arago mo. Woga mo akaruta mo mani. Mo. Mutianere mo. Mo we mo ruta sia ng'ombe. Tika ng'ombe. Kai kaona ng'ombe ne yoka. No atiriri we mundu icomwa. Ici ni he cia ng'ombe kana ile twena cia kuria mundu ria kuria kianda. Irenda kurengwo na mbia. Sawa. Mulega andu agikuyu. Jesi andu thimu ikuo. Kande one aba tukaniria andu kidogo. Haya ni uguo. Adha tutulie. Andu agikuyu mulega. Jesi Ngochonjo. Mulekuwega. Atumia mulega. Ona ndi mwega. Nyakuria gwitu kwa Jomo ni kwega. Maundu meri guku Gikuyu. O niguo muko mumirite kana ni tondu muguritwo he kaundu karoka. Kimanu icio mwetagara etana mumirago. Ona mutare na kaya munetwo. Kundu guku no nginya guku kwina ukoro urekwo. No nginya akoro andu mekurehetwo na mbathi guku. Mukire inyue mwerehe. Muka gwika atia? Empowerment. Ino marauga ati ndigekwo. Ati marori ati empowerment kuga ati. Inyue ni murona empowerment ni kuga atia? Ati ici ni nduthi. Ciredia na jeshi ya guku. Na iria ni nguvia cia helmet. Nigetha andu maikare wega. Asanteni sana. Nyedie na maundu maingi tondu ukita ru guku Gikuyu. Ndu ithui na kuria oria turacoka na kuria no gukoragwo tugithie tweherete guku Kabete. Na kuria gwitu ithui tuga andu a Kabete nio makorwo monete mbere na Kabete ni itigo ku guothe nginya Gikuyu. Leo tuka Agikuyu a Kabete na ithi andu a guku tuko tukiaria horo wao. Na gutuka ni makorwo monete na hau mbere ni makuhiririe Nairobi. Na makorwo mamenye ati maitho mao makorwo mekitwo athi kidogo matikorwo na marundu. Ni mona makorwo me full light. Kana inyu ni mona dim. Rĩu kwĩna andũ ndĩronire maratuonire handũ tũmũrĩkĩtwo nĩ nduthi ũtukũ mareciria nĩ matumenya. Maranjia gũtwĩra atĩ rĩu nĩ matuorotage ũguo. Nĩ maramenya ithuĩ tũrĩ andũ a Gĩkũyũ kĩrĩa gĩcune maitho nĩ mbaka. Tũkorwo tũkĩona tũkorwo full light. Ithuĩ tũtionaga ndimu. Kana inyuĩ nĩ muonaga ndimu? Inyuĩ nĩ muonaga ndimu inyuĩ? Na nĩ kĩndĩraigua atĩ mũkuĩirwo hakiri nĩ andũ ana kũrĩa gĩthaka-inĩ na kũrĩa ũguo atĩ nĩo mararora mũgwĩka. Atĩ Kimani wa Icũng'wa mamwĩtaga anga mũka wa Ruto atĩ mũgakira. Mũtigĩrũgamĩra njamba yanyu. Mũrũgamaga nayo. Biũ. Nĩ mũmenyaga kĩrĩa oragio. Nĩ mũmenya oragio kĩ? Nĩ mũĩ kĩrĩa oragio? Oragio kũmũhang'ĩra inyuĩ. Oragio kũmũhang'ĩ tondu kundu kuratuika ati tume thirikari-ini tuthiire he mundu oka hau ati bara ya kuma ko ati ndare rami na niragire rami mwecimu atwira bara ya nacu ni kugia rami ndoka guku nginya kambe yothe nyona atubara okuria guothe mundu arathie ni njuka guku gucera rimwe utari kuo majority leader ni njui utuku he kaundu rĩrĩa utari kuona njuka uguo ndathie njĩra ciotegi na rĩu nginya kũrĩa tũragwa twĩna njamba ici cia nduthi ũtukũ tũtekuona rĩu nginya ũguo ngacemania na mũndũ akanjĩra atĩ no njoke ngaceracera gũkũ ti kũndũ kũũru no ndĩ wa kanitha tũkaga tũgĩũka kesha ti atĩ tũgĩũka maũndũ mau mũreciria gũtirĩ mũndũ wa kanitha gũkũ akangĩra niĩ nĩ wa kanitha mũno gũkũ ũmũragia atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũmenyaga kĩrĩa Kimani wa Icũng'wa oragio kũmũhang'ĩra inyuĩ na angĩkorwo nĩ inyuĩ arahang'ĩra acoketwo mũka wa Ruto na inyuĩ mũkorwo atĩ mũtiramũnyita mbaru hau nĩ inyuĩ mũgĩkorwo mwĩna ũrimũ ĩtiguo ĩtinyuĩ mũgĩkorwo megwĩthĩtie rĩu niĩ ndĩra kũmũria atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mathurire Kimani nĩ inyuĩ mamũthurire na mũkĩmũthura mena William Ruto mũkĩmera mathi harĩa moe thirikari maruta wĩra inyuĩ no inyuĩ mũracokire mũramwĩra atĩ ume thirikari-inĩ atĩ athiĩ na gũkũ bara akeyũrũrie
Nenyo muramutumite. Koguo cio nĩ andũ mena koguo tũtige kũmathikĩrĩria. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra kaũndũ kamwe. Ithuĩ andũ a Kiambu tũtimenyerete gũkuĩrwo hakiri ũguo mũrenda tũkuĩrwo hakiri inyuĩ. Na kaigĩrĩ tũtukuogĩrwo hakiri mũno kĩrĩa. Nĩ mũĩ kana mũrenda gũtinda mũkĩrwo na ithuĩ tũmagoroka mũkĩmenya akamenya. Sasa mimi nawaomba wale watu ambao wamezoea hapa kutupatia siasa ya vurugu, siasa ya matusi, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanisha watu. Sisi tunataka kuambia hapa Kikuyu, siku zilizopita hapa huku tumeona madhara ya ukabila. Mkisikia watu wametoka hapa wanaongea watu wa kabila nyingi, sio wa Kikuyu peke yake. Sasa wewe ukituambia ati sisi ni watu wa mlima tukae, na hiyo mlima mimi naambiwa kutoka hapa kwenda mlimani sijui ni kilomita 400. Sisi ile mlima tunajua ni hii ya Ngong. Ile nyingine tunajua ni hii nyingine ya Kilimambogo. Hizo ndo tunaona zinakaribia Kiambu. Hata watu wakitaka kutuita watu ya mlima, wajue mlima yetu ni hiyo. Na sisi majority leader pale bungeni, kwa sababu kuna kitu tumeona. Ukikuja Nairobi inaitwa Nairobi region. Ukienda ati Ukambani ati wako na region yao wanaongoza na mtu mwingine hapo ako na kipara na hataki kunyoa nywele. Kama kipara imekuja si unanyoa kama mimi. Kwa mwingine ana force hapo atiende kiongozi wa region ya Ukambani. Sisi region yetu ni hii. Na mimi nataka kusema hapa, hii region yetu ya Kiambu tumekuwa na marais wangapi? Wangapi? Tumeongoza miaka 25. Na sisi kama region kwa wakati huu kwa uchaguzi wa 2027 we are not fielding any candidate. Hata ule tulikuwa na yeye hajachoka, hata hajapumzika miaka 3. Sasa sisi hatutaki kiti ya rais kwa wakati huu. Ule mtu tuna support ni yule anaitwa William Samoei Ruto, kwa sababu tumeona matunda ya uongozi wake, kwa sababu tumeona kazi anayoifanya. Sasa sisi hatuwezi kuambiwa tufuate mtu ambaye miaka yote amekuwa hapa, amekuwa akitupatia story mlima. Hakuna kitu imekuja kutoka kwa serikali ikakuja mlimani kwa sababu ya story. Na inyo mulidikane mutumia ole amugi kukigeiruga kundu wero no yoraruga safasi. Mutumia ole amugi ona kihige akigioka ukinengagiria safasi na hau no wakirage hau dirisha no wakirage thie pio gitikoneke ku katiguo twekaga si namna hiyo. Kihe wake ona githiruka ku uguo iruga ino gakira we safasi no uthie o mucio kalire na ku etiguo. Tulikuwa na Kibaki alitufanyia mambo kama hiyo, akatujengea barabara ya uteithia Gikuyu igithii kuria gwitu. Uhuru aroka aranyita barabara ya rametwara kuria Marwa, aroka aroya mau arabatia he handu moiguire akiugo horo wa kirima, moiguire Uhuru akiaria horo wa kirima kundu no ni atumaga indo cithie kuria kirima-ini. Koguo turore mundu na ciiko ciake na mumenye Biblia iko yaritio horo wa anabia maheni maita 10 mau matandatu Biblia. Na ndo cio nio mokite ati mekirite ngothi ya ruwa rwa mburi no ni hitie hau thiini. Asanteni sana, Mungu awabariki. Goko ndero gutirarutwo pesa nyingi. More money. Ndero goko ni kwa majority leader gutirabatarania bia, mbeca ni nyingi ni njiganu na indo ici ni ngore tiari eko inogera ko riu. Haya, ngirima kana meri. Asante. 200,000 Mheshimiwa Kagombe. Tumpigie makofi. Nataka kumkaribisha mama Simba Alice Ng'ang'a Kumba kuria Thika atusalimie, na nitawaomba